Spika wa bunge ya bururi Moses Wetangula ahete kamiti ya wamurani nginyagia tariki 15 mweri ukite ikorwo irikitie guthurima na ikaneana riboti igie andu aria President William Ruto endekithitie ndundu-ini yake ya maminista. Wetangula oho ugite ni akanirira muthenya uria bunge igakorwo na gikaro kia mwanya kwaririria riboti cia guthurimwo kwa William Kabogo uria wendekithitio ministry-ini ya ukinyaniria, Mutahi Kagwe uria wendekithitio ministry-ini ya urimi na Lee Kinyanjui uria wendekithitio ministry-ini ya wonjoria. Ihinda-ini riu atongoria matiganite ni marutite mawoni mao megie wamurani uria president araniriire. Mutongoria wa aria anini bunge-ini ya bururi Junet Mohamed augite wamurani uyu wa ica ikuhi ni kionereria kia itanya ria president ria kwandandura thirikari yake ta uria eraniire. Sisi tunaunga mkono vile rais anapanua serikali, tena apanue zaidi. Tumekubaliana tena apanue nini? Kwa sababu tunataka watu wa Kenya yote, popote wako, kabila yoyote, dini yote, watu aina tofauti, kila mtu ajisikie na ajivune kuwa Mkenya. Nonao atongoria angi kuma kaunti ya Kiambu mari na mawoni ngurani makiria megie kwamurwo kwa uria wari gavana wa mbere wa kaunti ya Kiambu William Kabogo. Kiu araheo kia waziri wa ICT agituka ne ukirega giti kiu ni ekwiyaka thiini wa siasa cia Kiambu, no atuka ne kunengirwo giti kiu, no anengirwo giti kiu ikare kuo miaka 3, no gugakinya ati giti kiu ni gigamuteithia gwaka siasa cia Kiambu ni nyamuno tu ICT thiini wa Kiambu ndirona andu gituteithia, no ikorahirwo giti kia agriculture, giti kia transport, giti kikota kana giti kia health, iteithia Kabogo riria ri gavana health ni amehota kumirutira wira icio ni hota kumuteithia. Ni tondu aria marama appointetwo ni ma performance, ni andu manakorwo me thirikari-ini, ni andu mahotete gukorwo magicenjia bururi uyu witu. Ona tungirora wega muno ona kaunti itu ya Kiambu riria gavana Kabogo ari kuo, ni ndiraria itekuhithirina ni mui na muingi wothe ni uyi thibitari ndiagaga ndawa. Hamwe na aria mendekithitio ituru-ini cia maminista, angi aria magathurimwo ni hamwe na aria mendekithitio ituru-ini cia mabarothi na arugamiriri a honge itiganite cia thirikari. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.